Nae no ũthingu na ũhoreri ũrĩa wa mbarĩ citũ. Correct. Na tũgagĩkorwo tũgĩetereire mũthenya wa ũmũthĩ mũno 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 mũno. Nĩguo. Rĩrĩa tũgũgĩkorwo tũgĩkĩigua bajeti ĩgĩgĩthomwo, ũgai wa kĩgĩna thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtwarwo. Already nĩ tũkĩanjĩtie gũkĩona maũndũ kũrĩa mbeca cigũgĩkorwo cigĩthiĩ. Na no wega from a political angle nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, budget ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrorwo mũno nĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto na mũndũ gwĩtwo Raila Odinga, tondũ kĩrĩa gĩkũhĩtũkio nĩo magakorwo magĩka atĩa? Ĩĩ, rĩu budget ĩno yahĩtũkio, ũmwe wao hihi. Ũmwe wao ũrĩa ũgatuĩka mũtongoria wa bũrũri, nĩwe nake ũgakorwo rĩu budget ĩno nĩyo agakorwo agĩtwarana nayo, koguo nĩ megũkorwo me makĩmĩrora mũno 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 na ritho rĩa thĩinĩ. Na twĩna andĩkĩtwo mohoro kũndũ gũtiganĩte, mũndũ gwĩtwo Mike, kuma rĩu nginya thaa 11 ũguo hĩndĩ ya budget ĩrĩkia gũthomwo rĩ, Inoro TV gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkorwo tũkĩrehe tiga ũhoro ũcio wa budget, na ndĩrenda gũgũtiga na mũndũ gwĩtwo Haron. Asanti. Yes. Ngatho, ĩĩ, ngatho nyingĩ mũno mũno. Nĩ ma ũguo wauga, twĩna andĩkĩtwo a mohoro kuma kũndũ guothe, kaunti ciothe, handũ ciarũma thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ndũngĩona maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Inoro TV. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andĩkĩtwo a mohoro matwĩre nyingĩ ũrĩa andũ kuma kũndũ na kũndũ, matanya mao ma bajeti ĩno ũrĩa mahana. Nyingĩ kumanagia na hau no tũgũcoka tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa parliament, kũrĩa nakuo Harũni Njoroge arĩ mena mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Nyambura. No gwa kahinda gaka reke twaranĩrie na mũthuti Harũni Njoroge. Harũni, rũcinĩ rwega. Nĩ njũĩ nĩwe ũkĩrĩ kũrĩa. Ngatho nyingĩ mũno, nĩ ndakuona rĩu, na nĩ ndakĩona ona thutha waku meharĩria nginyanagia ma nyũmba cia mohoro. Nĩ ndona security nayo nĩ ngacĩru mũno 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 mũno. Hihi ta tũcorere tu o ũrĩa kũhana, matanya marĩa maratanywo mũthenya wa ũmũthĩ kuma mwena ũcio wa parliament. Thank you muno, Njenga. Toguo watarĩria, na nĩ tũrakwamũkĩra na njĩra njega gũkũ cikaro-inĩ cia bunge. Cikaro cia bunge ciĩ mwena ũyũ wa guoko gwakwa kuomotho, na ta ũrĩa ũrona hau mbica-inĩ nĩ atĩ nĩ hĩndĩ ũgitĩri ũrathiĩ na mbere ũgacĩrithĩtio harĩa rĩingĩrĩro-inĩ rĩa bunge kana kĩhingo-inĩ kĩa bunge. Gĩkĩ nĩ kĩhingo kĩrĩa kĩnini kĩa kũingĩra gũkũ bunge. Nĩ harĩ kĩngĩ kĩ mwena ũrĩa ũngĩ kĩrĩa kĩnene kĩigagĩrĩrwo nĩ minister kĩrĩa kũingĩrĩra Minister Ukur Yatani agĩũka gũthoma bajeti. Na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, andĩki a mohoro nĩ tũkĩgetete hau nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ũhoro ũyũ nĩ wakinyĩra mwĩroreri witũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na gũkũ cikaro-inĩ cia bunge twĩna Wawerũ wa Nyambura arĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa bunge. Tũgũcoka tũthiĩ kũrĩ we ndagĩka ĩyo ĩngĩ watũhe kanya, Njenga. No kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩ gũkũ no kwĩharĩrio kũreharĩrio gũkũ na kũrĩa, nĩ amu mwena ũyũ wakwa wa mbere harĩa mbere nĩguo nĩkuo kũrĩ wabici ya minister wa kĩgĩna, kana wabici rĩu ĩrĩa ĩkĩtagwo na gĩthũngũ Treasury ĩ mwena ũyũ, wabici ya president ĩ haha, wabici ya mũnini wa president ĩ haha. Ũguo twĩ barabara-inĩ ya Harambee Avenue, na ĩno nĩ bara ya bunge, na mĩhang'o no ĩrathiĩ na mbere. Ngari o ta ũguo ũrona no irathiĩ na mbere kũhetũka, ũguo barabara itirĩ irahingwo, nĩ tondũ minister wa kĩgĩna Ukur Yatani atanyĩtwo gũkorwo agĩkinya gũkũ thaa 4, thaa 9, nĩgetha akorwo agĩtemania bajeti ya mwaka ũyũ kana mwaka ũyũ ũranjĩrĩria wa 2022 na 2023 wa mahũthĩro ma thirikari. Na nĩ bajeti ĩmwe ya iria nene mũno cianathomwo, Njenga. Nĩ bajeti ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa mĩaka 15 ya bũrũri ũyũ, na nĩ bajeti ya ciringi tiririoni 3 na birioni 300. Ĩyo nĩyo egũkorwo agĩũka nayo mũthenya wa ũmũthĩ, na no tũgũkorwo tũgĩkũrehe, tũgũkania nake kuma kũrĩa wabici-inĩ yake, tũke ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia aingĩre mbunge, amũkĩrwo nĩ ambunge, makĩria mũtongoria wa aingĩ, speaker wa bunge, na kinyagia chairman wa kamĩtĩ ya budget kana mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget, Mheshimiwa Kanini Kega. Acio nĩo mekũmwamũkĩra nĩgetha aingĩre kũrĩa cikaro-inĩ cia bunge mathaa-inĩ ma thaa 9. Aingĩra, biacara yothe ya bunge ĩkwamba kũrũgama, nĩgetha rĩu kuma hau tũingĩre thĩinĩ wa ũthikĩrĩria wa bajeti ĩgĩthomwo. Na nĩ bajeti ĩrĩa ĩthomagwo na kumagia mathaa 2 ũguo, mathaa 2.5, na ũguo gũkiuma thaa 9 tũgũgĩthiĩ ũguo kinyagia na hau ũguo thaa 11:30 na Gũkũmenyithia nĩ atĩ, Njenga, kũringana na mũtaratara wa mbunge, ũmũthĩ no kũrĩ na cikaro thaa 8:30 cigũkorwo igĩthiĩ na mbere, na gũkĩrĩ na ndereti cigana ũna cigũkorwo igĩcirĩrwo nĩ ambunge mbere ya gũcoka rĩu gũkinya rĩu gũthomwo kwa bajeti. Na kwa ihinda rĩrĩ, Njenga, twambe tũrike bajeti-inĩ hanini. Nĩ ndagũtarĩria bajeti ya mwaka ũyũ nĩ ya ciringi 3,300 billion, na harĩ ici rũhonge rwa wathani kana rũhonge rwa executive rũhetwo ciringi 2 tiririoni, na rũhonge rwa bunge rũkaheo ciringi 33 birioni, naguo naruo rũhonge rwa magoti rũkaheo ciringi 18 birioni. Maũndũ maya, Njenga, tũramamenya nĩ tondũ mũtaratara wa gũthondeka bajeti nĩ wacenjirie rungu rwa gatiba njerũ. Bajeti ĩthondekagwo nĩ ministry ya kĩgĩna o hamwe irĩ ũnyitanĩri na bunge ya bũrũri, tondũ bunge nĩyo ĩrũgamĩrĩire mũingĩ, no na mũingĩ nĩ ũkoragwo na kanya ga gũkorwo ũkĩheana mawoni maguo. Ũguo ĩgĩcenjia kuma hau kabere hĩndĩ ya wathani wa gatiba ĩrĩa yarĩ ya mbere ya bũrũri, hĩndĩ ĩrĩa bajeti kinyagia ũmũthĩ no ũkorwo tũtingĩũĩ nĩkĩ kĩrathomwo, nĩ tondũ yarĩ thiri ya thirikari na ministry ya kĩgĩna. No rĩu nĩ kĩndũ gĩthondekagĩrwo mũingĩ-inĩ, nĩ tondũ nĩ kĩndũ kĩrahutia mũingĩ wa bũrũri. Ũguo thengia na honge icio ithatũ, rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũthukĩirwo kĩgĩna gĩa makĩria ya nuthu birioni, nigetha gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara kana maũndũ marĩa makoretwo kuo megiĩ gũkinyanĩria arutwo 100% gũthiĩ cukuru cia secondary, ũhoro wĩgiĩ gũkinyanĩria gĩthomo gĩa CBC, maũndũ maya mothe nĩ marũmbũĩtio, na nĩkĩo ministry ĩyo ya gĩthomo ĩgaĩirwo kĩgĩna kĩrĩa kĩnene mũno harĩ ministry cia thirikari. Ministry icio ingĩ ta waki, ũhoro wa ũkinyanĩria wa ICT, onacio nĩ igaĩirwo kĩgĩna kĩnenanene. No ũndũ ũrĩa Njenga, ngĩthuthuria bajeti ĩyo nyonete nĩ atĩ thirikari yugĩte bajeti ĩno ya mwaka ũyũ ĩgũkorwo ĩ ya kwĩrurumũkia kuma ngero ya mũrimũ wa COVID-19 ĩrĩa yatũngire bũrũri kumagia o mweri wa gatatũ mwaka wa 2020, na ĩkauga harĩ ũrurumũki ũyũ hegũkorwo harĩ kĩgĩna gĩgũkorwo gĩkĩheo biacara nini, harĩ kĩgĩna gĩgũkorwo gĩkĩheo arĩmi, harĩ kĩgĩna gĩgũkorwo gĩkĩheanwo kũrĩ tabarĩra iria cingĩhota kũrurumũkia wonjoria wa bũrũri, iria cingĩhota gũtura mĩeke ya mawĩra, na iria cingĩhota gũtigĩrĩra atĩ wandandũku wa bũrũri nĩ wacokereria harĩa warĩ. Thirikari ĩkiuga atĩ ĩratanya ikonomĩ ya bũrũri ũyũ ĩkũre gũthiĩ rĩu yerekeire 10% mũgarũ na ũrĩa yacoketio kana wonjoria wa bũrũri wa bũrũri ũyũ wacoketio na gũkũra hakuhĩ na 0.1% nĩ mũrimũ wa COVID-19. No thengia ya kuga maũndũ macio mothe, Njenga-rĩ, twarora bajeti ya rita rĩrĩ, rũhonge rwa ũrĩmi rũhetwo ciringi 72 birioni, rũhonge rwa wonjoria na biacara rũhetwo ciringi 68 birioni. Maũndũ maya hihi nĩ tũgũkorwo tũkĩigua minista akĩmathathaũra na njĩra ĩgwete, no nĩ harĩ na kaũndũ gataraingĩrana hau ũguo. No nĩ tũgweterera tũigue ũrĩa athũngũ maugaga kuma kũrĩ the horse's mouth, kuma kũrĩ minista atwĩre hihi nĩ maũndũ marĩkũ macio megũteithĩrĩria gũkũra, tũgĩthingatithia atĩ mbeca iria ciĩkĩrĩtwo ho ti nyingĩ ta iria ikĩringithanio na cia ministry ya gĩthomo, ona gũgĩtuĩka thirikari no njũgĩ na wĩra wayo, Njenga. Na no tũgũgĩtanya atĩ minister nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria mbeca cia kũrũgamĩrĩra bajeti ĩno rĩ ciĩkuma kũ. Nĩ amu, Njenga, ũririkane thĩinĩ wa rũhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ KRA, mwaka ũyũ ũrathira wa kĩmbeca, kũringana na riboti yao nĩ atĩ gũgĩkinyĩria Dithemba ya mwaka mũhetũku mahotete kũngania ciringi 1 trillion na 900 birioni. Na rita rĩrĩ kana bajeti ya mwaka ũyũ, thirikari ĩrehoka atĩ KRA ĩgũkorwo ĩkĩũngania mbeca cia makĩria ma 1 trillion na 400 birioni nĩgetha kũrũgamĩrĩra Budget ĩno, na ririkana no budget ĩgũkorwo na gĩcunjĩ kĩnene mũno, Njenga, kĩa ũrĩhi wa mathirĩ. Bũrũri ũrĩ na mathirĩ gũkinyĩria Dithemba ya mwaka mũthiru, kũringana na riboti ya rũhonge rwa kana bengi nene bũrũri-inĩ CBK, nĩ atĩ bũrũri warĩ na mathirĩ ma ciringi 7 tririoni 7 na birioni 700, na rĩu mathirĩ macio nĩmo thirikari ĩrathiĩ rĩu ĩgĩthathaũraga na njĩra ya kũmarĩha. Na thĩinĩ wa bajeti ĩno mathirĩ megũkorwo makĩrĩhwo magaĩirwo ciringi 863 birioni ũguo, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yanyihanyihia mathirĩ marĩa bũrũri ũrĩ namo. No kĩndũ kĩa bata na kũririkana nĩ atĩ, Njenga, ĩno ĩgũkorwo ĩ bajeti ya mũthia ya Minister Ukur Yatani arĩ minister kwa ihinda rĩrĩ rungu rwa thirikari ĩno, na noho ĩgũkorwo ĩrĩ bajeti ya mũthia ya President Uhuru Kenyatta. Ririkana President Uhuru Kenyatta akĩoya thirikari mwaka-inĩ wa 2013 oire bũrũri ũrĩ na bajeti ya ciringi 1 tririoni 400 na birioni, na rĩu we arathoma bajeti yake ya mũthia thutha wa mĩaka 9, 10 ũguo ya wathani wake. Arathoma bajeti ya ciringi 3 tririoni 3 na birioni 300. Ũguo nĩ kuga nĩ bajeti ĩkũrĩte na makĩria ya maita merĩ ma ĩrĩa atigĩirwo nĩ President Mwai Kibaki. Na no rĩu gũkĩririkana atĩ president nĩ akoretwo akiuga atĩ meciria-inĩ make kana wathani wake wabangĩte atĩ wonjoria wa bũrũri ũhanyũkangio na njĩra nene mũno. Nĩ ũkũririkana mwaka mũthiru, Njenga, president akĩheana ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri gũkũ cikaro-inĩ cia bunge, augire atĩ mabũrũri ma Amerika na mabũrũri ma Ngeretha marĩa maingĩ twendaga gũkinyĩra kĩwonjoria magĩire iganda makĩhota gũkinya hau makinyĩte makĩhetũkĩra mũtaratara wa moire mĩaka 25. President akauga we kũringana na meciria make na thirikari yake endaga ithuĩ tũthiĩ tũgere gacĩra karĩa kagerirwo nĩ mabũrũri ta Singapore, atĩ mabũrũri macio moire mathirĩ, makĩoneka mathirĩ macio nĩ maingĩ mũno gũkĩra wonjoria wa bũrũri, no mathirĩ macio makĩhota gũteng'eria mũtaratara wa mabũrũri macio kũhota kũgĩa na iganda na kũgĩa na ũigithia wandandũkĩte, magĩtigĩrĩra atĩ ũhoro ũcio nĩ wahanyũkio na ũgĩkĩka na ihinda ikuhĩ kũringithania na mĩaka 25 ya mabũrũri ma Ngeretha na Amerika. President akauga nĩkĩo thirikari yake ĩkoretwo ĩkĩoya mathirĩ, nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanyũkia gũkũra kwa wonjoria wa bũrũri na gũtura mawĩra na gũtigĩrĩra atĩ rĩera rĩa ũigithia bũrũri-inĩ nĩ rĩagĩrithio ona makĩria. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩigua minister akĩtarĩria mĩtaratara ĩrĩa megũkorwo makĩigĩrĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mathirĩ macio nĩ mathiĩ na mbere mahũthahũthĩtio. No nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩno na ingĩ na njĩra cikwandandũka ona makĩria, tũkĩnyitanĩra na Wawerũ wa Nyambura. Ndagĩka ĩyo ĩngĩ Michael Njenga watũhe kanya, na ririkana no tũrĩgũtwara kũrĩa wabici-inĩ cia minister wa kĩgĩna, nĩgetha nakuo tũkorwo tũgĩkũrehera mũtaratara ũrĩa wothe ũgũkorwo ũgĩthiĩ, na tume nake kũu. Akorwo egũka na ngari, akorwo egũka magũrũ, tũgũka nake kinyagia gũkũ. Ũguo mwĩroreri wa Inooro TV arĩ na ũma atĩ hatirĩ handũ hangĩ angĩona ũmemerekia ũrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrehera mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmũrehera maumĩrĩra kana riboti ĩno ya bajeti mũthenya wa ũmũthĩ, Michael. Ngatho nyingĩ mũno, Harũni Njoroge. Na nĩ ma nĩ wauga atĩ hatirĩ kũndũ kũngĩ mwĩroreri witũ angĩona ũhoro ta ũyũ tiga thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV, na wĩra mwega mũno mũno mwanjĩrĩirie kũruta kũu mwĩ mwena ũcio wa cikaro cia bunge. Na ithuĩ mwena ũyũ ũngĩ nyingĩ tũkĩrĩ na athuri na ataaramu mohĩgĩire maũndũ macio megiĩ kĩgĩna. Twĩna mũthuri ti Honorable Kĩgo wa Njenga, nĩ ICPAK fellow na nowe nyingĩ warĩ former MP, na nyingĩ tũkĩrĩ na mũthuri ti Robert Kamwara, nake nĩ lawyer, nyingĩ nĩ wa kũrĩa CP. Na nĩ njũĩ Harũni o hanini wakairia ngũrekereirie ũthiĩ. Kĩũria kĩnene nĩ atĩ ndiũĩ kana nĩ mũrona tene gwakoragwo andũ metereire mũno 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 kũigua budget ũrĩa ĩgũkorwo ĩhana, streets nacio cigakorwo ciyũrĩte, no ũrĩigua andũ makĩhehanĩrĩra haha na harĩa. Ta twĩre kũhana atĩa kũu street-inĩ cia Nairobi? Andũ nĩ maronekana ta metereire mũno kũigua ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ukur Yatani egũkorwo agĩtwĩra. Andũ Njenga toguo ũrĩa andũ nĩ metereire mũno nĩ amu tiga rĩu gũkorwo atĩ matikĩrĩ gũkũ mĩkĩra-inĩ ya barabara tondũ makĩrĩ o mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Ta rĩu nĩ ũkuona nginya thutha wakwa kũrĩ ona mũhatĩkano wa ngari, o andũ magĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yao. Andũ nĩ maramenya nĩ megũkorwo makĩrorera Inooro TV, makorwo magĩthikĩrĩria radio, na nĩ makoretwo ningĩ nĩ ũndũ wa mũtaratara ũrĩa gũgũtarĩirie, nĩ makoretwo magĩtaũkĩrwo nĩ bajeti ĩno mahinda kwa mahinda, nĩ tondũ rĩu ndĩkoragwo ĩ thiri ũrĩa yakoragwo tene. No matanyĩte nĩgetha maigue ũhoro wĩgiĩ nĩ kũrĩ na thĩna wa iria, iria rĩtironeka matuka-inĩ, nĩ kũrĩ na rĩrĩa rĩoneka rĩkoneka rĩna thogora wa igũrũ mũno. Bũrũri nĩ ũramenya ihinda rĩrĩ, Njenga, gũtirĩ gũtira gũtiramenyeka ũhoro wa maguta, nĩkĩ nĩ maguta gũtarĩ kana nĩkĩ kĩhanĩkĩte, tondũ maguta matironeka na njĩra hũthũ kũrĩa ceceni-inĩ cia maguta. Ũhoro wĩgiĩ thogora wa ũrĩmi ũrĩa igũrũ kũrĩ mũrĩmi na maũndũ maya mothe. Na rĩu ĩno nĩyo ĩgũgĩkorwo ĩ budget ya mũthia ya kuma kũrĩkia thirikari ya President Uhuru Kenyatta gũgĩthiĩ thirikari ĩrĩa ĩngĩ Akenya magethurĩra mweri wa kanana. Ũguo Akenya nĩ metereire na njĩra nene mũno, marĩ na mĩto mĩnene mũno, o mũndũ harĩa arĩ, mũndũ arĩ mũgũnda, mũndũ arĩ biacara-inĩ yake, mũndũ arĩ barabara-inĩ, nĩ metereire na njĩra nene mũno maigue maũndũ makĩria macio maramahutia: wagi wa fertilizer, thogora wa fertilizer gũkorwo igũrũ, no korwo thirikari nĩ ĩrĩga kuga thogora wayo nĩ ũkũgwa kuma 6,000 nginyagia 2,000. Akenya nĩ metereire kũigua maũndũ macio: thogora wa ũrĩmi ũngĩthiĩ thĩ atĩa, ũhoro wĩgiĩ iria, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Minister nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtarĩria nĩkĩ nĩ magoti makĩongereirwo, kana nĩ iria gũtarĩ, nĩ ng'ombe itarakamwo, kana nĩkĩ kĩũru. Minister nĩ abatiĩ, nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ kwaga kwa mbeca thĩinĩ wa economy. Nĩ mũtaratara ũmwe wa maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa budget ĩno nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna liquidity, kwĩna mbeca irathiũrũrũka, nĩ tondũ Akenya nĩ makoretwo magĩteta atĩ gũtirĩ na mbeca. Mũndũ nĩ arabatara gwĩka maũndũ me igũrũ mũno nĩgetha one ciringi nini cia kũhota kwĩrũgamĩrĩra. Ũguo maũndũ maya mothe, Njenga, nĩ marakũmenyithia atĩ kũna Mũkenya nĩ etereire na kinyi mũno kũigua nĩkĩ kĩho thĩinĩ wa budget ĩno, nĩkĩ minister nĩ kĩama kĩrĩkũ minister ekũringa nĩgetha iria rĩoneke, maguta tweherie ngũrũtano ĩno ĩho ĩgiĩ maguta ma mahũthĩro ma ngari. Akorwo nĩ maguta ta ma kũruga, Njenga, mathiĩte igũrũ na makĩria ya maita matatũ. Ũguo maũndũ maya mothe minister me cianda-inĩ cia minister, na tũrakĩhoka oka gũkũ agĩtarĩria budget, akiuga kũrĩa mekũruta magoti, kũrĩa mekũnyihia magoti. Hihi nĩ gũtanyĩtwo atĩ rũhonge rũrũ rwa kwĩhũnia kwa bũrũri nĩ rũgũkorwo rũkĩmũrĩkwo mũno nĩ minister Ukur Yatani. Ũguo Akenya, Njenga, gũgũcokeria kĩũria gĩaku, nĩ metereire na kinyi mũno kũigua budget ĩno nĩkĩ kĩho kĩao na gĩa kũmahũthĩria thogora wa mũtũrĩre. Asante sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno, Harũni Njoroge. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩũka kũrĩ we na mũndũ gwĩtwo Wawerũ wa Nyambura kahinda gatarĩ kũnene, nyingĩ mũgĩkorwo mũgĩtũtwara na gũtwĩra nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere. Nĩ njũĩ no mũgĩkorwo nyingĩ mũkĩaranĩria na atongoria erĩ atatũ arĩa megũkorwo makĩingĩra cikaro icio cia bunge. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe kahinda gatarĩ kũnene, na wĩra mwega mũno mũno mũraruta mwena ũcio. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Nyambura, na no tũgũkorwo tũgĩthiĩ cikaro citiganĩte matũũra-inĩ, kũndũ gũtiganĩte, tũkĩaranĩria na reporters aitũ arĩa me kũndũ na kũndũ, nao makorwo magĩtwĩra nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere na andũ magĩetereire atĩa ũhoro ũyũ wa gũthomwo kwa budget. Ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ njũĩ ũmũthĩ mũgwetereire gũkorwo mũkĩona mũndũ ũgwĩtwo njamba ya wĩra. Nĩ aikĩirie hanini, nĩ niĩ ndĩkuo, ona ndagĩtarĩ nĩ aikĩirie hanini, no arĩa othe mekũhingũrĩire magĩtanya kuona ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga megũkorwo makĩona brother yake wĩtagwo Kĩgo wa Njenga. Asante sana. Twanjĩrĩrie o ta mũtugo na ithagumia, na ithagumia rĩa ritũ mũthenya ũmũthĩ nĩ kuma Koheretho 11. Koheretho 11 ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ onjoria indo ciaku na thutha wa matukũ manini nĩ ũkuona umithio. Cigayanie maita maingĩ, ũcionjorithie haha na harĩa. Kĩrĩkanĩro ĩkauga, amu ndũĩ mũtino ũrĩa ũngĩoneka gũkũ thĩ. Mũthenya ũmũthĩ indo icio nĩcio cirakorwo ikĩonjorithio, nĩcio cigũkorwo cikĩgayanio haha na harĩa, tũkorwo tũkĩigua ũrĩa nacio cigũgĩkorwo cigĩthiĩ na mbere. Wakaira twambĩte gũthiĩ kwa mheshimiwa, reke twanjĩrĩrie na mũthuri ti Robert Kamwara, nĩ wakiri. Ngatho nyingĩ mũno mũno na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Eroreri rũcinĩ rũrũ magwetereire mũno. Mũrĩega Kenya, kwega. Niĩ njĩtagwo Robert Kamwara na nĩ wega gũkorwo station-inĩ. Ona ithuĩ tũreterera tuone ũrĩa thogora wa bũrũri ũgũthiĩ na nĩ wega gũkinya ũmũthĩ. Ĩĩ, nĩ wega mũno. Karibu. Thank you very much. Karibu sana. Mheshimiwa, aingĩ megweteire kuona your brother mahingũrĩra makora aya nĩ mheshimiwa wĩkuo. No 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 kĩrathimo kĩnene mũno mũno na tũcokagia ngatho atĩ rĩrĩa twamwĩta nĩ muoyaga kahinda kuga ke tũke tũhĩgie na tũtare andũ aitũ. Geithia eroreri rũcinĩ rũrũ. Oh, thank you. Nĩ wega mũno Akenya othe handũ mwarũma, ona my brother Dr. Kinuthia Njenga, ũcio nĩ mũrigitani, no ũmũthĩ mũgũkorwo Dr. Kigo Njenga. Niĩ na niĩ ndĩ economist na mũndũ wa mathabu. Niĩ na niĩ ndĩ economist na mũndũ wa mathabu. Njoke ngeithie andũ othe handũ marũma, andũ twana interact maratũthikĩrĩria, hasa andũ aitũ a kũrĩa Gatundu North, tondũ nĩkuo nyumire rũcinĩ rũrũ. Na ndĩmere pole tondũ ndĩramenya he mũtumia ũhĩrĩirwo ũtukũ. Oh, pole. Andũ maraire makiuga mbu he mũtumia ũgwĩtwo Grace Wambui wa George wa kũrĩa Igegania. Pole sana. Ahĩrĩirwo nĩ nyũmba yake yathira, and it's a very serious case. Pole. Ndĩkĩmere pole. Niĩ hakwa njuge nĩ ngenaga nĩ Inoro, tondũ rĩrĩa rĩtahostete my brother nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ rĩhostaga, koguo no njuge nĩ thengiũ. Na family itũ nĩ ĩkoragwo ĩkenete na andũ a gwitũ Gatundu North, ona Kiambu in general. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe ũmenyo ũcio tũciaga na Akenya. Yes. Asanti. Yes. Asanti, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno. Nĩ njũĩ tũgĩthiĩ harĩa kũhana ta tũgũtiriha, no gwĩtwĩra ũrĩa ũrakĩingaingĩra kũrĩa matũũra-inĩ. No nginya. No tũtanakinya hau, tũkĩanjĩrĩria rũcinĩ rũrũ, nĩ njũĩ andũ aingĩ, eroreri aingĩ marenda kũmenya nĩkĩ Ukur Yatani egũkorwo agĩtũrehera. Tũrerwo budget ĩno ya mwaka ũyũ, ĩrĩa arĩ yo ya mũico ya thirikari ya Jubilee, ĩrĩa kũrerĩkana yumĩte kuma birioni ĩmwe turuma 1.4 tiririoni nginya 3.3 tiririoni, nĩ mũkenya harĩa arĩ mũthuri ũgwĩtwo Robert agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtanya kĩ? Kaingĩ rĩrĩa tene rĩrĩa twetagĩrĩra budget, radio citũ cioni, nĩ twamenya thigara nĩ ciongererwo, njohi nĩ yongererwo, nĩ twendaga kũigua kana mũtu nĩ ũgwagũire. No rĩu nyingĩ budget ĩno nĩ budget very different thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gwa kahinda gaka. Mũkenya agĩrĩirwo nĩ gũtanya kĩ mũthenya wa ũmũthĩ? Kĩndũ kĩa mbere, nĩ wega kũmenya atĩ matukũ nĩ magĩcenjirie. Ti atĩ tũrĩ o tene o ũrĩa twendaga gũikara na kabajeti kanini. Nĩ wega andũ gũthiĩ na mbere, na ũmũthĩ Akenya magĩrĩirwo kũmenya maũndũ nĩ mara, mara indo nĩ irathiĩ igũrũ, na kwĩna maũndũ maingĩ around the world marĩa mara twagĩrĩirwo kũrorana. Na kĩndũ kĩa mbere, kĩndũ kĩa bata nĩ kũmenya atĩ mwaka ũyũ nĩ mwaka wa gĩthurano, na no nginya thirikari ĩbange maũndũ nĩguo tũhote gũkorwo na budget ya kĩndũ ta gĩthurano. Na ũkĩra hau, kwĩna maũndũ maingĩ maratũthumbũra, kĩndũ ta public debt, thirĩ wa bũrũri, na no nginya tũrore tũhakikice atĩ thirĩ wa bũrũri onaguo no nginya ũrĩhwo, na no nginya twĩbange onaguo. Andũ nĩ mararĩra tondũ wa maũndũ ma ũrĩmi, na tũrona hena thĩna wa no hĩndĩ tũraima maũndũ ma kuma COVID, na okorwo maũndũ mau mothe no nginya mabangwo, tondũ no nginya mau mothe no maitũ. So mau nĩ maũndũ marĩa tũrenda kũrora, tuone ũrĩa Ukur Yatani akũbanga, atwĩre mbeca iria igũthiĩ gwa public debt kana thirĩ wa thirikari, thirĩ wa ngombo wa thirikari, tumenye kĩrĩa gĩgũthiĩ kwa agriculture, kĩrĩa gĩgũthiĩ kwa maũndũ ma kuga health na maũndũ ma mathomo, tondũ nĩ tũrona ona thirikari nĩ ĩrakũria maũndũ ma gĩthomo, maũndũ ta mau. Ĩĩ, nĩweka wega nĩ kwaria cia gĩthomo. 72 billion nĩcio cigĩtwo kando nĩ ũndũ wa gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No nao nyingĩ onjoria nao makarigwo, gĩthomo mwagĩtwara mbeca ici ingĩ nyingĩ ũguo, na ithuĩ andũ onjoria twaheo 68 birioni ndiũĩ kĩgo. Tũkĩanjĩrĩria rũcinĩ rũrũ, Akenya meha? Hĩndĩ ĩrĩa njĩra kũigua ũhoro wa budget ĩno, ngĩmĩbuata, because budget nĩ process, ndĩnambia ũmũthĩ ona ndĩkũrĩka ũmũthĩ. Theme ĩrĩa ya proposed ya budget ĩno rĩ, Yarĩ to accelerate economic activities in the country for improved livelihoods. Ũguo nĩ kuga atĩ theme ka ũndũ ũrĩa mũnene ũngĩkwo nĩ budget ĩno nĩ kũgeria gũkĩria uchumi witũ gũkũ Kenya nĩgetha tũhote gũikara wega. Akenya ti kwega tondũ twĩna thĩna mũingĩ. There is a lot of uncertainty in this country, na that uncertainty ka mathĩna marĩa me gũkũ, ta rĩu kwa mũhiano, mara translate to twĩta extreme poverty ka thĩna mũnene mũno. Thogora wa irio nĩ ũingĩhire mũno, nĩ ũnenehire mũno. Irio, reke ngwĩre Mike, Akenya matirahota kwĩhe irio, ona irio gũtirĩ. Ona wathiĩ kũndũ kũingĩ kũingĩ ũgakoraga andũ biũ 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 nĩ ahũtu. Thogora wa mũtu werekeire 200 na andũ aitũ matirĩ na mawĩra. Wa kerĩ, ũhoro wa afya, counties nĩ iremirwo nĩ kũ provide health facilities and health amenities to our people. Counties nĩ ciagire kũneo mbia in time. Ũmũthĩ tũraria nawe merega mbeca January to April, some counties even December to April. Mwaka nĩ gũthira ũrathira. Rĩu counties itingĩhota kũrĩha KEMSA, ona itingĩhota kwĩgũrĩra ndawa, ona nginya kũrĩha andũ a wĩra. Niĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ mena mwaka mũgima na nĩ health officers, nurses and all that, matarĩ marĩhwo in so many counties mandĩkirwo last year. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, Thirikari ndĩmanete birioni 143. Ndĩmanete. Counties njĩra itarĩ. County ĩgũcoka ĩgũre ndawa no ririkane ndĩrarĩ minister wa finance na county, so ndĩraria from a point of no atĩ counties itinengeretwo mbeca icio ciothe ingĩhota kũgũra ndawa, itingĩhota gũthondeka mĩbutĩti na maũndũ maingĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, especially ta gwitũ Gatundu North na so many other counties, maĩ gũtirĩ nĩ ũndũ wa drought ĩrĩa ĩkuo. Koguo andũ mena thĩna wa maĩ piũ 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 piũ, na thirikari no nginya address mathĩna ta mau. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ right now tũtiũĩ tũkũrera ciana na kĩ nĩkĩ. Small, medium, micro enterprises ciothe nĩ ta ciakuire. Wona wathiĩ wakora jua kali sector, andũ nĩ thĩna mũtheri, nĩ tondũ wona maguta mahaica, nĩ thogora wa maguta ona gũtirĩ in the first place wĩ igũrũ mũno bũrũri ũyũ witũ, thitima ĩ igũrũ mũno bũrũri ũyũ witũ. Rĩu ona ũngĩrora maũndũ maya, mũndũ wothe wĩna kaganda gake rĩ, nĩ andũ arabuta. Andũ aya mabutwo rĩ, makainũka mĩciĩ. These small, micro and small enterprises rĩ, ciemployaga andũ milioni 14. 14 million Kenyans mandĩkĩtwo nĩ sector ĩyo. Rĩu rĩrĩa matuĩka nĩ mahinga iganda icio, andũ acio maroka tũgaikara kũrĩa mũciĩ, tũtirĩ gĩa kũrĩa, tũtirĩ mwĩhoko. Ũndũ ũngĩ nĩ school fees, tondũ tũkoretwo na tamu iraingĩra ikaingĩra ikaingĩra, no tũtimenyaga na o tamu nĩ kũrĩha, nĩ kũrĩha, nĩ kũrĩha. Na reke ngwĩre, aciari matiramenya magũtwara ciana thukuru na kĩ. Ũyũ nĩ thĩna ũmwe ũragia andũ aitũ mũno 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 mũno. Na rĩu ona budget ĩno, expectation yao ona ti mabarabara marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩaka na tũraka, ona ti kĩ kaa kĩ nĩ makũhota kũ improve livelihood yao. Na niĩ ndĩmere ĩno budget ndĩngĩtũteithia, tondũ rĩrĩ bũrũri ko wĩna ũtonga nĩguo tũngĩũngania magoti ma translate ũteithio ũcio twĩnaguo. Ũngĩona county itanetwo mbia rĩ, ciraga kũneo mbia tondũ gũtirĩ mbia. Maguta, ndĩronire president authorize bilioni 34 cirĩhwo maguta nĩgetha kũgĩe maguta. Niĩ Sunday ndiinũkire nĩ tondũ ndingĩhotire gũkinya 2 kilometers from home. Koguo nguga thĩna ũrĩa bũrũri ũyũ wa Kenya mareterera atĩ budget ĩno nĩ gũthathaũra, no ndĩmere budget is a process yambĩrĩirie tene. Na ũngĩrora toguo wagweta, gĩthomo giki kĩrahũthĩra 526 billion shillings, nĩ tondũ TSC nĩ rĩaga almost half of that money, over 300 billion kũrĩha arimũ. Ũcoka waima hau, rĩu twĩna program ĩngĩ ĩretwo CBC. Tume hau, twĩna thĩna wa mathirĩ. Mathirĩ maya ngwĩciria deficit itũ harĩ budget ĩno nĩ bilioni 846. So ũngĩtara mathĩna maya mothe rĩ, ona thirikari ĩkĩendaga rĩ, ĩkũruta kũ mbeca cia gũtũhe irio? Drought nĩ ĩno, Russia na Ukraine marũire. Rĩu nĩ kahinda karitũ. Brave yourself for a very difficult time. Russia na Ukraine makĩrũa rĩ, nĩ ithuĩ gũkũ nĩ siasa, na siasa cia Kenya rĩ, nĩ kĩ? Ithe ti commotion, ithe ti gũcoranĩra, ithe ti kũnyarirana, ithe ti gũthumbũra andũ aitũ. Twaima hau, ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa? Tondũ nginya thirikari ĩno nĩyo ĩkombete andũ. Pending bills iria ciĩna counties citũ iria ineligible nĩ over 107 billion. Iria eligible is could be 4 3 4 times. Andũ aitũ, those small medium enterprises, makombetwo nĩ thirikari magathĩna piũ. Bengi nĩcio ici interest rĩu matiramaka ona matingĩtũkombera, tondũ thirikari ĩno nayo ĩrakomba kwĩ bengi iria ingĩkorwo igĩkombera mwananchi through treasury bills and bonds, infrastructural bonds, whatever bonds. Rĩu mũkenya, ndũgeterere ũndũ mũnene na nĩ ũkanjĩra rũciũ. Gũtirĩ ũndũ mũnene twetereire haha. Kamwana, ndathikĩrĩria honorable Kigo, ngaigua ta bũrũri ũgĩkinyĩte handũ ta ngũthiĩ nginya hinge kabiacara karĩa kanini ndĩ nako. Ta bũrũri ũkinyĩte harĩa hetagwo atĩ close down for innovation. Atĩ we ũkĩrora nayo mwena waku rĩ, ũrona twĩha bũrũri ũyũ wa Kenya? Hena kĩndũ gĩtagwo MSME, yeah? SMEs iria twĩ nacio nĩcio citeithagia bũrũri nĩguo kũhota gũthiĩ na mbere, o ta ũguo wauga, tũtuka tũu tũnini twĩ naguo na biacara ya mama mboga, kwendia thamaki na kũu na maũndũ marĩa manini manini mekaga gũteithia economy thiĩ igũrũ. O ta ũrĩa mheshimiwa arauga, bũrũri wĩ thĩna-inĩ, no tauga o ũguo tauga auga nĩ process, na process ĩno no nginya ĩbuatwo na tũtingĩ ambĩrĩrie kuga kũ lose hope. Nĩkĩ ndĩrauga ũguo? Tondũ maũndũ ma budget, maũndũ manene na mendaga gũbangwo kuma tene, na ũngĩrora ũrĩa twĩ naguo nĩ mĩkakati ĩrĩa twĩ nayo, tũrabanga mĩkakati ĩrĩkũ ta rĩu mwaka ũyũ, tondũ maũndũ ta rĩu ma thirikari nĩ transition. So reke tuge ũhoro ta ũcio tũrauga wa public debt, tondũ nĩ wega tũthiĩ item by item. Public debt nĩ ĩratũthumbũra tondũ twĩna public debt ya hakuhĩ 8 million shillings, 8 trillion 8 shillings, trillion. 8 trillion shillings, 8.2 trillion shillings. Kwĩna andũ angĩ marauga nĩ 11, no reke twarie kĩrĩa kĩ central bank ĩheanĩte 8.2 billion. Kũu nĩ kuga atĩ kuma ciringi 43 iria, kuma ciringi 100 iria mũndũ enacio, ciringi 100 iria cikorektagwo nĩ KRA, ciringi 43 ithiaga kũrĩha kĩ? Kũrĩha thirĩ. So ũngĩona ũngĩthiĩ bengi kuoya thirĩ, mũndũ athiaga na mwĩbango wake, akauga ndĩrenda kũheo thirĩ, na thirĩ ũyũ ndĩraheo, ndĩrenda o kuma gwa thirĩ ũyũ ndĩrenda kũheo kĩndũ ta mĩaka 2 ũguo kana mĩeri 6 njambĩrĩrie kũrĩha. Rĩu mĩbango ĩyo twĩnayo ya kũrĩha, arabu ũkauga ndĩrenda kũrĩha thirĩ wakwa na interest rate ya mbeca a certain percentage. Ũngĩrora thirĩ ũrĩa twĩnaguo rĩu wa public debt wĩ igũrũ mũno, number one, na tũraheo kahinda kanini kũrĩha, so ĩgakorwo tũrahihinyĩka gwĩka atĩa kuma budget itũ. Nĩkĩo ũrona twĩna mbeca nene ciake cia kũrĩha public debt. Arabu accountability, tondũ ũngĩrora kĩndũ gĩtagwo katiba chapter 12 yugaga no nginya ũkorwo na openness and fairness na public participation. Openness ya maũndũ ũrĩa mahũthĩrwo marathiĩ na mbere ndĩrĩ ho as it's supposed to be, but ũngĩona mahũthĩro marĩa twĩ namo ta rĩu ũmũthĩ Ekuru nĩ agũtũhe estimates iria ciĩho. No nginya nĩ wega thirikari ĩkahakisha na akenya makaheo opportunity ya kũmenya atĩ no nginya ũkamenya mbeca inyuĩ, mbeca ici cianyu cirahũthĩrĩka mwena ũyũ na irathiĩ ũguo, nĩguo onokorwo twĩna public debt, thirĩ ũcio wa ngombo ĩyo twĩ nayo, andũ makaigua matirĩ na thĩna wa gwĩka atĩa, wa kũrĩha. No ũngĩigua ũrerwo ũrĩhe thirĩ ũtarona kĩrĩa ĩreka, no ĩkorwo ĩ mũndũ akaigua nĩ arahinyĩka. Hau nĩho ndĩrona hena kĩndũ gĩa mbere, tondũ okorwo ciringi 43 irathiĩ kũrĩha thirĩ, nona nĩ hakuhĩ nuthu ya mbeca iria twĩ nacio. Rĩu mbeca ici ingĩ tũrauga cia health, onokorwo nĩ tũrona rĩu no mũndũ no athiĩ thibitarĩ aheo Panadol, no ũguo tiguo tũrenda. Tũthiĩ andũ mathiĩ na mbere, thirikari ĩkorwo ĩkĩheana kĩ medical wega. Na hau niho tũrona ũngĩrora agenda 4 ĩrĩa yaugaga yarĩ na maũndũ mana. Agenda 4, no ũririkane, yaugaga no nginya health ĩkorwo ĩ njega, no nginya industrialization ĩkorwo ĩ ho. Na industrialization, tũngiuga ũhoro wa industrialization, tũraria ũhoro wa kĩ? Wa factory. Ici citũ nĩ irathiĩ na mbere? Ũngĩrora, niĩ ngoragwo ndĩ mũndũ wa mathabu na kũrora maũndũ ma igoti. Ũngĩrora nĩ tũrahinyĩka, ũrathiĩ kũrora kambuni, mbeca iria irathondeka na turnover, kĩrĩa tugaga nĩ profit, nĩ turnover, ũkona kambuni ĩrĩa turnover nĩ yagũa ona hakuhĩ 30% kuma mwaka ũcio ũngĩ gũkinya rĩu. Haya, ũngĩthiĩ kwa profit, mbeca iria tugaga nĩcio profit, nĩyo mbeca iria itigagĩra na hau thĩ, ũngĩuga nĩ ũrenda kũ tax mbeca icio, ũgakora andũ nĩ marahinyĩka mũno. Hena igoti ingĩ mũndũ arĩhaga o hau kambuni-inĩ. So ũkona agenda 4 when yoka maũndũ ma kuga industrialization kana manufacturing ndĩrathiĩ na mbere ũrĩa yagĩrĩirwo gũthiĩ. Na icio nĩcio maũndũ marĩa ingiuga budget ĩno yagĩrĩirwo ku address. Okorwo nĩ agenda 4 ĩyo yabangĩtwo, tũthiĩ na agenda 4 ĩyo. Okorwo nĩ kuga maũndũ ma agriculture nĩguo andũ makorwo na sustainability ya irio, ya nĩtũrona rĩu nĩtũraria ũhoro wa kĩ wa fertilizer. Fertilizer iho iheo andũ maheo fertilizer. Fertilizer ĩyo nĩ ĩraheanwo in good time, kahinda kega nĩguo andũ mahote kũhũthĩra wega. Mũndũ angĩambĩrĩria kũheo fertilizer mathaa marĩa hĩndĩ ĩrĩa kurĩte already na mbura nĩ ĩthiĩte na mbere, ndĩgũteithia mũndũ. So budget ĩno yagĩrĩirwo kũrora okorwo nĩ allocation ya o ta ũrĩa ndauga katiba yugaga equalization, hena equalization fund ya kuhakikisha andũ othe nĩ meka atĩa. Ta rĩu nĩũrona maguta ũrĩa maguta mahe mbeca ya maguta ciaheanirwo, ona mbeca cia kuga onokorwo nĩ maũndũ ma fertilizer ikaheanwo in good time. O ta ũguo mheshimiwa auga hena a lot of pending bills ũngĩthiĩ county-inĩ. So mbeca ici tũgakorwo twĩna budget nene, tũkerwo trilioni 3, no mbeca icio nĩ irakinyĩra mwananchi, tondũ that is the most important. Tuna government, national government na twĩna county government. County government nĩ irakenerera maũndũ mbeca icio iraheo nĩguo andũ marĩhwo kĩ mathirĩ mau menaguo, nĩguo andũ mahote kũrĩma na gwĩka maũndũ mangĩ economy-inĩ, nĩguo economy ĩkorwo ĩkĩneneha. Yeah. Mũthuri ti Kĩgo, tũkinyĩte handũ harĩa tũrauga atĩ thirikari ĩno yoire budget kana ũtonga wa bũrũri ũyũ wĩ trilioni 1.4, na rĩu ĩraũtiga kuma gũthiĩ trilioni 3.3. Ta reke tũcoke tu na thutha, tũcoke tu na thutha. Nĩ budget ĩrathondekwo ya 2022 2023. Ta reke twambe tũthathaũre thirikari ĩno ya Jubilee mĩaka ĩyo 10 ũkũrerĩkana ĩkũrĩte kuma trilioni 1.4 nginya rĩu ĩratigwo ĩ trilioni 3.3. Gũkũrĩte atĩa? Na no uga atĩ budget making is a process. Ti kaũndũ mũndũ okagĩra rũcinĩ mũgekora haiya ikia haha ikia haha ikia haha. Nĩ karũgendo gathiagwo. Tũgĩkũrĩte atĩa ũũ atĩ nginya rĩu mbica ĩrĩa ĩracorwo nĩ atĩ bũrũri ũyũ wĩ hatĩka-inĩ? Wa mbere ũririkane ndĩarĩ mbunge handũ ha mĩaka 4 na mĩeri 9, na koguo no hote kwaria harĩa twaimire kuma rĩrĩa twanengerirwo thirikari ĩyo nĩ President Mwai Kibaki, na tũgĩtuĩka the first parliament under the new constitution. Na budget, as you say, gũkorwo ĩ nene ti kuga atĩ nĩguo bũrũri ũtongete. Korwo no akwĩre my colleague at the East Park, tondũ we share the same profession, we agathiĩ mwena wa law na niĩ ngathiĩ mwena wa economics. And you know I'm a social economist. No ngwĩre budget ĩngĩkorwo ĩ nene na mũtiramĩhota kũmĩ finance. For instance, this current year we are talking over 3.3 trillion. No ordinary revenue kana magoti maitũ, mbeca iria twagĩrĩirwo nĩ kũhota gũkorwo tũkĩũngania, in fact nĩ 1.8 trillion, but nĩ mara project makũhota gũkĩona 2.1 trillion na magoti. Koguo twĩna deficit ya kĩndũ bilion 900. Magoti maya rĩ maraima kũ? He mũkenya, mũkenya ũrĩkũ ũrĩa pending bills cikuĩte mbia ciake akahinga biacara? Magoti nĩ marĩkũ? Igoti rĩa mbere rĩtagwo VAT. Igoti rĩu nĩ indirect, nĩ igoti ũrĩhaga watau gũkũ thimũ, ũnyue maguta, ũnyue soda, ũnyue maĩ, nĩ ũrarĩha. Koguo igoti rĩu rĩ rĩkoragwo rĩbĩcĩtwo na kĩndũ twĩtaga the ability to buy, the purchasing power. Koguo rĩrĩa ũkuona andũ mena tũbia mũhuko, agaikara thĩ akaiga nengera mũcuba, ũngĩ harĩa akaiga thimĩra kanyama, ũngĩ harĩa akaiga reke nyandĩke andũ mathondekere mũgũnda, ũguo nĩguo economy ĩkũraga. Na njuge ũũ, thirikari itũ ya mbere, kĩndũ kĩa mbere twendete nĩ gũ sustain the progression kana ũkũria ũgũkũrũ wa kuendelea wa kũngania magoti kuma kũrĩa ya Kenya, tũtagũthũkia biacara ciao. I remember my former boss Michael Waweru oire magoti moe about 217 billion shillings, and by the time he handed over to Njiraini, and even by the time Njiraini left, nĩtũhotete gũkũria magoti mau from that 232 to 1.4 trillion. That was a tremendous achievement. Tondũ nĩ kũ encourage Kenyans na kũma motivate biacara ithiĩ na mbere. By the time President Kibaki arĩ kuo rĩ, tũtiakombaga mabengi. Wakoragwo gwaku rũcinĩ ũkagũthagũthwo, ndĩrenda ũhingũre account ũkũhe rũni. Nĩtiguo tũrakoragwo. So the domestic economy ĩgĩtuĩka so emphasized that ona magoti nĩ monekana, nĩ monekanaga. Rĩu rĩ, harĩa twathirĩire wrong nĩ rĩrĩ, nĩ kũ emphasize ũkũria wa magoti, nĩ kũ emphasize tũkame ng'ombe biũ na tũtiramĩhe breni mwena ũrĩa ũngĩ, tũtiramĩhe dairy meal mwena ũrĩa ũngĩ. So rĩu ng'ombe ĩyo rĩ, ona ĩngĩkĩruta ĩgũkamwo ĩkamwo thakame. That's where we went wrong. Wa kerĩ, priorities. Priority ya 2013 2017, that's the 11th parliament, yarĩ ya gũ sustain harĩa President Kibaki akinyĩtie infrastructural development nĩgetha tũhote kũ jump start na kũ activate economy ya Kenya. Na tũgĩthiĩ wega, tũgĩthiĩ na mbere na mabarabara marĩa President Kibaki atarĩkĩtie, tũkĩrĩkia, tũgĩthiĩ na mbere and all that. And mũkombere witũ ndwarĩ igũrũ ta ũrĩa wĩkuo, tondũ the time I left parliament, our national debt, both domestic and foreign, cia gũkũ na kũrĩa, twacitigia cia about 4.7 or something like that. No ũngĩrora mawĩra marĩa twarutĩte, reri, what have you, marĩ mawĩra manene. So harĩa twaterere ikinya nĩ ha? Nĩ hĩndĩ ĩrĩa twateire priorities citũ. Parliament ĩgĩthiĩ under captivity, because actually parliament went under captivity, tondũ ndigũkũhenia, opposition, niĩ nĩ hete Raila gĩtĩo mũno, tondũ tũngĩathire gwĩka kaũndũ tũkugĩrĩrio nginya tũtige, ona kana kaũndũ kau kaima kega tũtige. Hĩndĩ ĩrĩa wonire captivity yaingĩra parliament, atĩ gũtirĩ no nĩ yes, na arĩa maraiga no matiraiguo, that's where we went wrong. Nĩ tondũ nĩ twathiaga kũgeria ona kuongerera from 2 trillion, 2 point something trillion to 4 trillion, we had needed to convince the opposition why we needed to do that. Tũgĩthimagwo na ũrĩa andũ aku me tayarĩ na gũkena gũkena nĩ mũtũrĩre, andũ me mawĩra, biacara nĩ iratherema, security kuo, twĩna maĩ ma kũigana, ndawa ciĩkuo na kila kitu. Tũgĩũka na the big four agenda. The big four agenda, ũngĩririkana, one of them was agro processing. Agro processing twamĩroretie atĩ angĩkorwo nĩ ta rĩrĩa Ngai atũheaga kĩmera, irio icio ciothe itikora, iriũnganagio ika preserve, atĩ no tũkorwo na reserve ya irio ona ya mĩaka 10. Angorwo nĩ mbembe, arĩmi a mbembe tũgathiĩ kũrĩa tũkamagũrĩra mbembe, arĩmi a kahũa tũgatigĩra kahũa nĩ gacokia bei ya macani. Agro processing yarĩ ya gũ create additional employment nĩgetha andũ aitũ maikie ciringi mũhuko. Ĩyo nĩyo ĩtagwo social welfare, tuone magoti, tũkũrie bũrũri handũ ha gũkomba. The second one yarĩ industrialization, those industries, small industries icio Cottage. Cottage industries. Na industries ici nĩ employer, ciandĩkaga andũ aingĩ mũno. Tũi support by all means ĩhote gũtwandĩkĩra imwana kũrĩa gĩcagi. And you know, indo ciothe tũkoragwo tũgĩtũmĩra nyingĩ rĩu nĩ ithondekagwo nĩ those small industries. And you remember we had that saying, "Buy Kenya, build Kenya." Why? Twenda industries icio ibuy, ithondeke kĩrĩa tũrĩrĩaga na create employment. But the most important was housing. Tũigaga housing ti nyũmba itũbatiĩ mũno mũno mũno. Tũigaga tũbatarĩtie gwaka nyũmba icio, tũigaga 500,000 per year nĩgetha twandĩke imwana citũ gwaka nyũmba ĩyo, and we are targeting an additional 4 million jobs every year. Rĩu angĩkorwo small medium enterprises, the micro, small and medium enterprises nĩrĩhota kwandĩka 93% ya labor force itũ rĩ, up to 14 million Kenyans, then it means tũngĩekire ũguo, akenya mangĩarĩ andĩke aingĩ mũno. Most important was universal health care. Universal health care nĩ ĩngĩ twabangĩte, tondũ mũndũ ũraturwo no ũngĩmũhe thiagĩ, ona ũmũhe nyama, ona ũmũthĩnjĩre ngirĩndi kana mbata kana ũmũthĩnjĩre kĩ, ndangĩigua, nĩ tondũ ena thĩna. So nĩ twabangĩte everybody na tũkĩ out that program in places like Nyeri, Mombasa na kuna kũrĩa kũngĩ, atĩ everybody will be able to access health. Na tukiuga what we need to do is to emphasize devolution. Njoke njuge ũndũ twekire mwega. And which today ĩndigagĩtuĩke tarĩ gũ criticize, we actuated devolution. Devolution twamĩtwarĩte kũrĩa thĩ nĩgetha maũndũ ta mau mothe twagwĩta mekĩke. Unfortunately, we devolved the power, the resources and corruption. Atĩ ungumania. Ungumania. Na ũici. Tũkĩruta gũkũ mũkĩũruta harĩa igũrũ, igũrũ, mũkĩũtwara. Tũgĩikũrũkia nginya counties, tiguo? Nayo thirikari nene ĩgĩtuĩka nĩ guoko nuthu, ti gũtambũrũkia guothe, nĩ guoko nuthu. Mbeca nyingĩ igĩtigwo thirikari nene, especially on agriculture. Mbeca ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na county igĩtigwo kĩ thirikari nene. Mbeca ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ cia maĩ igĩtigwo thirikari nene. Angorwo nĩ mbeca ta iria ciarĩ cia kera, mbeca nyingĩ igĩtigwo kũu. Rĩu ngũgĩciria for us, tondũ nĩ ngũrĩte ya Kenya, we brave for difficult times. Mũkorwo mwetereire kahinda karitũ, mũtikeite na mũtikae gũkua ngoro. Kĩrĩa ingĩthaitha Kenyans, activate that small economy, ona magerie mũno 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 makĩhũra biacara ciao, matuĩke more activated, atĩ ũrahũra biacara gũ sustain biacara for now, to kahinda nĩ gagũka biacara ĩgakorwo ĩkuo, ĩkorwo advantaged. But this country, we have lost our priorities. Ta rĩu ũngĩrora budget ĩno rĩ, 526 billion shillings to education, that's okay, because population ĩno rĩ, majority aitũ rĩ, nĩkĩ majority aitũ nĩ ciana na mateenager na mbeũ andũ acio njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ. Koguo no twende mathome, ithe tiguo? But kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, is it not better ona tũkĩongerere budget ĩno ĩ, mũciari ehererio totally school fees and tuition fee, ituĩke mwana no athome ũrĩa twathomaga? Tani ti njamba ĩno niĩ nĩ niĩ, ithuĩ twaheagwo mbia university, tũkaheo irio na gwa gũko na gwa gũkoma, twamĩtaga boom. It ended just before 844. Number two, ũngĩnjĩra rĩ, national security rĩ, nĩ atwo 203 billion shillings. 203 billion shillings rĩ, nĩ njega tondũ you need national security. Thirikari ĩno rĩ, nĩ moĩ atĩ kwa national security gũtirĩ auditor ũngĩkinya kũu taniĩ kana ũyũ athiĩ ageke detailed substantive audit, tondũ is a no go zone. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo rĩu cartel cia gũsiphon mbeca out of government. Ngacoka ngoria atĩrĩrĩ, twaregire gwĩka maũndũ differently nĩkĩ? Because ũngĩka maũndũ ũrĩa wĩkaga rũcinĩ, hwainĩ, every day, mweri, mwaka, ndũkana expect different results. Niĩ no nyende kuga kaũndũ tofauti na ũrĩa social economist Mr. Kigo said. Tondũ ona ha big four agenda, nĩ njũĩ nĩ maũndũ me ngoro-inĩ yaku mũno na hakuhĩ mũno nawe. Nĩ twagũire biũ twĩ ta bũrũri, nĩ twagũire biũ tũgĩkoma flat, nginya thĩinĩ wa ũhoro ũyũ, o ta ũrĩa Kĩgo arauga. No nyende kuga rĩrĩ, atĩ reke nyambĩrĩrie kuga kwanza ũhoro wa budget ĩyo ya 1.3 gũkinya harĩa tũrĩ thaa ici ya ya 3.3. 3.3. Nĩ tuongereirwo mũhuko witũ wa kĩrĩa wa mbeca, atĩ twĩna mbeca cia kũigana gwĩka maũndũ kana na nĩkĩo tũkire na agenda 4 nĩguo tũhote kuga mbeca ici tũraheo cia kana twĩna cio cia 3.3, atani yaheo ya gwĩka distribution, nĩ akũmenya ũrĩa akũhota kũhũthĩra. Na different from what ũrĩa mheshimiwa arauga, niĩ ndĩrona atĩ mbeca harĩa tũhĩtĩtie hanini nĩ tondũ wa accountability. Na nĩonaga riboti yetagwo ya auditor general. Auditor general nĩ atindaga akiuga hena thĩna ũyũ na hena thĩna ũyũ ũngĩ, mbeca ici cia ciagĩrĩirwo gũthiĩ gũthondeka dam cirathire handũ hangĩ, mbeca ciagĩrĩirwo gũthiĩ handũ hana nĩ irathiĩ handũ hangĩ. So accountability nĩyo tũramiss Kenya-inĩ, na tũngĩkorwo na tũreka proper accountability ya mbeca citũ, tũtigũkorwo na kĩ na thĩna ũcio wa kuga atĩ budget ĩno ya 3.3 twĩna thĩna wa kũmĩrĩha, tondũ okorwo gũtirĩ bata wa mũndũ gũkorwo ehinyĩrĩkĩte handũ na ena opportunity ya kũheo mbeca, ona okorwo nĩ kũheo mbeca wa thirĩ na akarĩha pole pole na akarĩha ciana ciake nĩ icio cigoka kũrĩha, instead ya ciana icio ciambĩrĩrie gũkũhe mbeca wĩ mũkũrũ. Hatirĩ bata wa ũguo. Kĩndũ kĩa bata nĩ atĩ tũthondekerwo mathibitarĩ mega, tũthondekerwo barabara njega, tũkorwo na ability ya gwĩka atĩa, gwĩthondekera mbeca, ona twĩ akũrũ no tũkũhota gũkorwo na social security njega. But o ũguo arauga no important, tondũ agenda 4 yatagĩtaga certain aspects: manufacturing, housing, industrialization and food security. Ĩngĩũka maũndũ ma manufacturing, for example, tũngiuga Kenya already twĩna Twina brothers citũ ici cia around the East African Community. Ngwĩciria nĩ last week Congo nĩ ĩingĩrire East African Community. Population ya East African Community is over 240 million people. Ũngĩciria andũ mirioni 247 acio othe na Kenya, ũngĩrora mũndũ ũrĩa e mbere, mwanake wa mbere nĩ Kenya, ũngĩrora wega ũrĩa mũgĩ biũ, ndirauga ciangĩ ti ũgĩ, no ũrĩa e mbere ahetwo kĩheo gĩa gũthiĩ na mbere na ihenya nĩ Kenya. Na ũngĩrora tũngĩhota kuga o ta ũrĩa twarĩ na andũ aitũ a colonizers aitũ UK, nĩkĩ mekaga nĩguo mahote gwĩka atĩa gũthiĩ na mbere, tondũ ona gũkinya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ andũ ta UK no marelayaga na kĩ na koloni ciao. So tũngĩhota kũhũthĩra ũgĩ witũ ta Kenya, tumenye atĩ no tũhote kũheana services, for example no tũhote kũheana products bũrũri ici ingĩ ithathatũ, no tũhote gũthiĩ na mbere mũno, tondũ this is a very open market. Nĩ thoko nene twĩ nayo, okorwo nĩ kũmahe services ta cia arimũ, okorwo nĩ nurses, mbeca icio tũramahe tũratũma arimũ acio mathiĩ na kũu, kana nĩ nurses acio mathiĩ na kũu Congo. Okorwo nĩ bengi ta ĩno nĩ wonete Equity nĩ ĩthiĩte Congo, KCB nĩ ĩrathiĩ Congo, insurance companies nĩ irathiĩ kũndũ kũngĩ ta Congo, ta Uganda kana kũ. Kambuni ici cia mawakiri, makambuni cia audit firms ta PricewaterhouseCoopers na kĩ icio ciothe nĩ nĩ cirahingũra mawabici na kũu guothe. Ĩyo nĩ strategy ya gwĩka atĩa kũrehe mbeca cicoke kũu Kenya, because kena kĩndũ gĩtagwo balance of payment. Balance of payment ya Kenya ti njega, atĩ nĩ kuga mbeca iria tũrarĩha nja, dola iria tũrarĩha nja nĩ nyingĩ compared na kĩ kĩrĩa tũraingĩria. So tũngĩhota kũ balance tũ maũndũ ta tũu, macio icio nĩyo economics ĩyo Mr. Kĩgo arauga as an economist twagĩrĩirwo kũrora nĩ strategy ĩrĩkũ tũngĩhũthĩra nĩguo tũhote gũkorwo na mbeca nyingĩ cia kĩ dola nyingĩ ikĩingĩra, nĩguo tũhote kũrĩha okorwo nĩ maguta mau tũrĩhe maguta, okorwo nĩ kũgũra mũtu kana wheat ya gũthondeka mĩgate na kĩ maũndũ ta mau tũhote kũ balance. No thĩna wa ũrĩa twĩnaguo right now nĩ balance of payment itũ ti njega. But tũngĩbanga onokorwo tũgũthiĩ na agenda 4 ĩyo ĩrathiĩ, thirikari ĩyo ĩngĩ nĩ ĩkũmenya kĩrĩa ĩrenda gwĩka, but tũngĩhota gwĩbanga wega ona budget ya 10 trillion ndĩ na thĩna, nĩ njega. Yeah, tondũ nĩ kwĩbanga wega, na ũrĩa katiba yugaga article chapter 12 yugaga there must be openness and accountability. Auditor General akaheana mathabu make, aka-act na mathabu make on time, ti gũka gũtũhe mathabu ma 2019 kana 2017 mĩaka ĩtano ĩhĩtũkĩte. Minister ũrĩa arĩ ho nĩ athire, PS ũrĩa arĩ ho nĩ athire, kana ona nĩ akuire, ukamenya ndũngĩhota gwĩka kĩ ũkorwo accountable. But when we talk of openness and accountability nĩ kiugo very strong katiba-inĩ twagĩrĩirwo kũmenya. He ndagĩka ĩmwe tondũ nĩ ndĩrenda kũguthũka kũrĩa, nĩ ngwenda kũguthũka kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo cikaro cia mbunge kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Njoroge, na tũgĩcokereria no tũkũrania hanini kĩndũ gĩgwĩtwo inflation thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ twĩha ngwĩciria twĩ kĩndũ 5 point something na extension ya twĩha scale-inĩ twĩ horu mũno thĩinĩ wa inflation kana twĩ ta bũrũri. No tũgũcoka tũranie atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo budget ya mũico, nĩ budget ĩraingĩra ya transitional budget kuma thirikari ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ. O haha no kũrĩcoka nyingĩ gũkorwo kwĩna cost ya gwĩka ithurano. Budget ĩno nayo ĩgũtiga mũkenya angĩkorwo transitional government. Ta rĩu he mũthuri ũranjĩraga o makĩingĩra kuma wathani wa Moi nginya wathani wa mũndũ ũgwĩtwo Kibaki makorire ciringi 300,000 sefu-inĩ, icio ingĩ ciothe gũtirĩ kĩndũ kwarĩ into the government coffers. Ko maya nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩũrania, no tũrĩũrania nyingĩ thogora wa kũhũra biacara. Ndĩrona wonjoria ũhetwo bilioni 68 no tũrĩũrania nyingĩ kĩndũ gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo thogora wa ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩguo uti wa mgongo wa bũrũri ũyũ nĩguo gũkorwo hana atĩa. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ndũngĩigua maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ ceceni ya Inooro TV, tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need. In any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Mnataka ile passport ya kupigwa ya picha?